Bunge-inĩ ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika ya Irathĩro nĩkuo mũmemba ũmwe wa kuma bũrũri wa Rwanda Ndagĩtarĩ Nyiramilimo Odette atwarĩte watho ũrĩ na rĩendekithia rĩrĩa rĩamũkĩrĩte ũregani mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩendekithia rĩmwe nĩ mabũrũri a memba matigĩrĩre andũ anini na arĩa maragimara nĩ maheo ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na maheo ndawa cia kũbanga ũciari o hamwe na mĩbira ya kondomu. Watho ũcio ũrataũra amwe a arĩa magĩrĩirwo kũgunĩka na ndawa icio ta andũ a mĩaka ikũmi nginyagia mĩaka 19. Kũringana na ũmwe wa amemba ũrĩa ũrũgamĩrĩire Kenya mbunge-inĩ ĩno, watho o wothe ũrĩa watemanio mbunge-inĩ ĩno no nginyagia ũtwarane na katiba cia mabũrũri matano marĩa nĩ memba a ũrũmwe wa Afrika. Gũtirĩ bill ĩthiaga mbunge, yũkaga mbunge kwarĩrĩrio ĩtathiĩte mabũrũri mothe, magathiĩ o bũrũri o bũrũri kamĩtĩ yothe ĩgĩthikagĩrĩria mawoni ma andũ acio a kũnyita itemi. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩatabanirio gũkũ bũrũri-inĩ gĩa gwetha mawoni matiganĩte ma anyiti itemi megiĩ watho ũyũ, nĩkuo Kenya yendekithirie maũndũ matiganĩte marĩa ĩngĩenda macenjio mbere ya Kenya yamũkĩrĩte rĩendekithia rĩu. Nĩ tũnyitanĩire atĩ tũtingĩtĩkĩra ciana cia mĩaka 23 matuĩke nĩ mekũheo ndawa cia family planning. No ona kũrĩ o ũguo, rĩendekithia rĩrĩ rĩahota kwaga kũhĩtũka angĩkorwo ũmwe wa mabũrũri matano ma Ũrũmwe wa Afrika matikũiguithanĩria. Kwoguo ithuĩ na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gũthiĩ atĩ gwĩtĩkĩra tondũ tũrĩ mbunge separate. No mũhaka tũ concede maũndũ marĩa mbunge itũ yonire matagĩrĩire. Gũkinyĩria rĩu no bũrũri wa Rwanda tu ũronekana ta ũranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ, gũkũ mbunge ĩno ĩgĩtanywo gũkarĩrĩria rĩendekithia rĩrĩ wona yacokereria cikaro ciayo mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.